So netware na show ya biacara na kadeo ri niokaga gwika niokire kuria father kana no aheo show athomithagio horo wa investment especially in shares wa studio yare no wabici ya father nino so amutaririo ri arenda ri father ri handu athie kuri andu aria angi kuri amariri acagure mundu ngi interview aga kadeno ri okira kihingura murango wa studio tone yake na ndurionea ni arona ndirionea ni rwimbo rurathaka kijira mo come waririkana uria fathara ibia akijira atiri meet Kagoni he's an he's an investment banker tu uria ataririe ri kiona kadenu ni genius, he's a genius. This guy is a genius. No toge na no atoge muno. I looked at him and I saw mudu ugathi haraihu muno in life, especially in the business world. Na ngionaga no nyende kwigiritia handu haha we ngora yaku ni ambia kuigwa kiu no ndunera handu haha no nyende kwigiritia ndio yatia no nyende kwigiritia ndio no ni ahikaniti kana ndahikanitie sadari mundu itarakiona gicuhi gicuhi tari uri itakiri ndui ni njui ni uri kuruta warutire na ni uru muno kuruta gicuhi. Ndakugeithia murori wakwa coke ngunyite ugeni thiini wa tabarĩra ya muthenya umuthi ni mwĩhoko wakwa ni tinamba kũrũ kĩgacĩra thiini wa maũndũ marĩa mothe ũkoretwo ũgĩka na kũndũ kũrĩa guothe ũkoretwo ũgĩthi maũndũ maku mothe makoretwo makĩgacĩra. Niĩ njĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja MC mũmbui wa mbarĩ ya marigũ aka mama wa mũrĩo. Tukurehagira tabarĩra cia gũgũtara ũkũhĩgia na gũkuonia njĩra rĩmwe tukurehagira maũndũ maritũ ndũ makoma kĩra thiini wa ũtũro. Kwĩna andũ angĩ mokaga kwĩitũra gũkũ, kwĩna andũ angĩ mokaga gũkena gũkũ, kwĩna andũ angĩ mokaga na stress. Nikĩo gĩtũmaga twĩtwo the Mũrĩo family, the only family with positive vibes. Gũkũ tũtirumanaga na tukĩra ũngĩona mũndũ araruma no menyo ũcio ti witũ, ũcio nĩ kũhetũka arahetũka ithuĩ gũkũ tuikaga tũrĩ na ma stress. No tũgĩthiĩ na mbere nĩtũkuonagia mĩeke ĩrĩa ũthia na mbere kũkĩgacĩra tondũ ũkorwo ũkĩheo nĩ Promito. Na Promito marakũhe nĩ ihinda rĩaku rĩa kwĩgira na mũciĩ waku. Marakwĩra atĩrĩrĩ ũrabatara gũkorwo tu wĩna kĩea tu. Wakorwo wĩna kĩea ũthiĩ gwa Promito. Wathiĩ gwa Promito mere kĩea gĩakwa nĩkĩo gĩkĩ, nyenda gwaka rũthingo kana nyũmba ona kana nyenda gwaka nyũmba cia gũkomborithia. Ũkamera atĩrĩrĩ iki nikio ndenda gwaka mugatara thogora mundu wothe urenda gwaka ataraga thogora mukire na atiriri nyumba ene gukost milioni 10 magagwitia 30% nawe makufadi 70%. I 70% uririhaga oro kahora ndukina gitumi gia kwaga gwaka urabatara kuhura thimu 0729506506 nigetha uhingure construction account wambirie mwako nao morie akorwo hena mwako wa komire akorwo hena handu hagire gukorwo hehega maundu maku mothe matuike magukorwo makigacira na umaikie mbere maundu mothe makorwo memega. Na tugithii na mbere gangurikania ngumenyithie ni ati murega njitagwo David Dogo ni CEO wa Finland Properties Limited. Turamurehera project iretwo Genesis Estate Project. Ona ingiona ta waikaranga no ugoka Kristo augire nethe gututhondekara wikaro na warika wikaro ucio ne agoka gutuyira atatugirite ri uyu mugunda mwega uyu haha uke tuikare haha uke wake your retirement home mucio waku akira ciari yaku na wikare na thayo guku ri ni kwa Finland Properties Land Limited. Thank you. Nije tawo Ngũgĩ wa Karanja MC. Na niĩ ngetwo Apostle Ibu wa Kayole. Tũrakũnyita ũgeni gũkũ gwa Finland Properties Limited. Kũrĩa tũrakwenderia broti cia mũigana wa 50 by 100. 50 by 100. Wona nĩ maũndũ marĩkũ wona gũkũ? Wa mbere gũkũ ndona kũndũ gũkũrũ. Kũndũ mũndũ angĩaka retirement home, mũndũ angĩakĩra aciari ake na mũndũ angĩgũra thũgũrĩ mũgũnda ũyũ akawendia. Asante. Kwĩna maĩ, kwĩna barabara, kwĩna thitima. O ti mũndũ wakĩte na gũkũ rĩ nĩ Kĩharo constituency. Eni gũkũ nĩ kwanyu nĩ kwa muka wanyu kwa Njoguo Kĩharo constituency. Wĩgũrĩre broti cia mũigana wa 50 by 100 at 660,000. hũra thimũ ĩno ya Finland Properties Limited 0768 88 99 23 ũke wĩgĩre mũgũnda gũkũ onawe ũkorwo wĩ amwe arĩa magatarwo marĩ na mũgũnda gũkũ. Na tũmere atĩrĩrĩ ona ũngĩona Ngai ta aikara no agoka. Asante. Mwetere no atarage ũkarĩ eni ũyũ mũgũnda ũyũ tĩri. Thank you. Asante.
Karibu sana. Macha asante sana. Oyo ndamenyerete. Ni henya tariu. Ni ndingihota. Goko twaragia ta ndege. Nona gutuika thwariga ya iriaga ihugite uguo. Ihugite uguo. Ni ndingihota henya tariu. Goko ndungihota kunege no uguo. Acha. Andu mundu ndura makunaga monaga ukiaria kahora ukaria wega uhoreirio uguo, you are so sexy. What did you say? That. Humbleness when a man is looking nona uguaraia you are just humble person. Uraria wega ugatwarithia maundu na mutaratara mwega uguo. Na nikio wiragwo ni kuri mutumia na nyakanga. Nyakanga ari ni aria marugagirira. Uguo no nyone mundu go. No ne mundu by the way. Ndukinjitirie. Oyo. Karibu sana. Thank you. Hey, wrong time. Hey, dire doka. Goko nduri woka guku kwa muri ni wiruragira tabarira citu. Ndiroraga tirite. Kana wiruragira birigitiri. Ni ndihubagira na kuria thiini ngerorera uria murauga. Tondikenda kuigwa mwangi wakwa. Akigwa ciugo iria rimwe mutemanagia hau. But ni ndakena muno ni finally gukinya kwa. Finally ni wakinya guku. Finally. Mageithie. Muriega eroreri Ngugi wa Karanja TV the Murio family ni njitagwo Monicah Kagoni na Jabeno ni murata wakwa muno for the last 15 years. For the last 15 years tumete haraya na Jabeno na ni wega njuge twamenyanire atoe gwasi cia rungu rwa mbere amenyete turi onake itoe gucomora itoe kuingira na kuba but all is a journey by itself. It's a journey. Kuria Metha mureka atia kuria no turatara andu no turathikiriria andu makeiturura no turendia migunda no turathie gucera na guku Masai Mara tukeyonere migration na maundu macio mothe ni tureka. Yes. Kwi mundu atungana we rita ria mbere ri for the first time for the sake of the Murio family ri ungimera who is Monicah Kagoni? Ati kione kiuria kiritu. Who is Monicah Kagoni? Kiuria ta kiu ndoretio ria mwico ndathiete interview ngirwa atiriri describe Monicah Kagoni. Ndatukanirie ukarigwo ndi ukiwa kuria waciarirwo ngarigwo nguga ndi museke kande muraihu kande mugikuyu kande mundui kana ngirigwo nguga ati ngimwira please rephrase your question. Ngimwira your question is ambiguous. Anyway njitagwo Monicah Kagoni ndi mutumia ndi mwana wa kairitu na ndi nyina wa cia ndi mutumia wa mundu na ndi nyina wa mutumia muthuri ucio ri akahotithio ni Ngai akahe ciana koguo ngatuika nyina wa ciana igiri and on top of that I am a digital journalist kana riu ngigikiuga na ruga iria ikuo thaa ici ri ndi YouTuber ucio niguo wira no nduri blogger. Dire blogger, that's why dauga ni I am a digital journalist. Mumemerekia wakwa ri ndiwikagira mitambo-ini ya kiriu social media platforms. Muno YouTube and Facebook na TikTok ni ndirageria kuingira uguo no bado ngakora ihenya riria riri kuu ni ria Gen Z na ni de millennial no ndirakigeria gutengerania nario. Na nini mwenyewe ndindahota kuingira TikTok no na nini ngugerio na ni kuingira TikTok no we ne nguona go ni video njikagira ona video ciakwa ni ukorwo itinagio ringi gatinio ni andu igekirwo ni andu angi but ni finally ndaingira ku no ni tugwiciria kuingira tukwambiriria kuingira ku tuone kana ni tukuhota itengera riria ririku riu guku witu kwa Murio family ni kuri mundu itagwo Jimmy Kagoni. Are you related with Jimmy? Ni jiguaga ni wana kuu gwitu Murang'a no tutire twacemania no ni etagwo tanie ni njitagwo Monicah Kagoni na gwitu ni Murang'a nake ni jiguaga mukirana ati ni wa Murang'a riu no ko ni ndira kana riari ritwa ria muhiriga kana nyumba no ni ndirakiugire ni ukundwara tumenyane tumenyane turanie kana ni tukiwe umuonaga hana atia tikanda njoru tikanda ndungirura guikara hakuhe nayo tikanda njoru ni kande ngikuhe mbegu yumetha riu ni wambiririe riu tabarira cia muru ni ndi woka riu mundu wanyu riu twi nake riu muraigaga ndikwenda nigwenda kurunga icuri cia miario nigwenda kurunga icuri cia miario na njuge mundu uyu murona haha he kindu ngwikirirwo mbere ya njukite
It's not the real Monicah. Maundu baria ekuga ha mutikama take serious. Mutikama take serious. Reke njuge ni gwenda kuheana disclaimer. Njuge he handu ndaire. Riu njurie ri kiroto giaku wi munini wenda gugatuika ki? Ni ndare na iroto nyingi muno tondu ndi munini muno ri ni ndendaga gutuika magistrate. Mundu uyu cirithanagia. Ndakura kurari I think ni magistrate ni tene kwa magoti makora mekagwo in open air ugakora kwina cira muthenya fulani na majaji macirithanagirie. Oh sorry, guku ni kwa mureguri guku kirorore ciugo ciaku wega. Macira macirithanagirio. You're right. Kuja gugakoro ni majaji ni magoka muthenya fulani na maya nimo macira maria magatuo. So I think rimwe tuthiete na guka kugira mbeca cia kahwari ni ndonire kaundu ta kau na ngiciririria I think no ndwike magistrate. Ai ngicoka ndakura kurari ngiona sa wira ucio angati mwega we ngiambiriria kwenda wira wotangathi na teneri guka ni akoragwo na ka radio takangi gakoragwo ngari-ini yakwa na ni athikagiriria KBC na riu kungiatwikire guthomwo news ri mundu ucio oka akauga na hii ni taarifa ya habari, msomaji ni Jack Oyo Sylvester Jack Oyo Sylvester. Riu kamwire ugite Jack Oyo ri nie na maikazi niwetagwo ngari tukahiuka kuga kurikia ritwa na gutire muthomi tutamenyaga ritwa nginya ngwetagwo somebody ngari mari kumaigana na we. So kumagia hindio na hafu ni ndeyuragia atiri mundu uyu uraiganira haha karedio-ini gaka thiini urathia atia araiganira atia. Twacokaga tugathi Nairobi kwa my aunt ari na ka Great Wall. Karibu mundu uyu urathomera haha kaiganira kanyamini gakwa araiganira atia. So that's when I started developing interest ya media. Na ndathie secondary uguthomera primary ku? Ndathomeire primary igiri. Ndambiririe primary etagwo Gikoe Primary School kuria mwena wa Njumbi. Ni tuthite nawe no kiheo saini wa kanyingi na ngiheo githeri no kiheo kaire na nguku irorura kuu ugwira ndangithinja akiraga gututhinjira nguku atwe githeri kia waru na ni ngiritharo ndari nacio ngiakumuhe yari ndokonyu wa ngukurari njikwendeta akanyingi orirwo ni nguku orirwo ni ngiritharo wa uguo ndari nacio ciari hangi mere wa nduthie githeri hai taora tutajua ujiwe oi akanyingi ni wakiorirwo ni ngirithano. So ni thomeire Gikoe Primary nginya ngiambiriria natharĩ nginyagia class 5. Kuma class 5 ngitransfer ngithie thukuru etagwo Gaitega ni ugithie njira ya Mugoiri nturio thiini wa Kiharo Biri etagwo Gaitega. Ni kurema warema tondu twici na gucenjio thukuru ni kurema ri aca ni gucenjia twacenjia wikaro. Gikoe twaikaraga na maiguka maiguka na cucu no cucu ni akuite tene muno. Cucu ndimwe ndingikuhe uhoro wake no guka niwe njui koguo guka ni akua ndi class 5 na mama arutaga wira wa guthomithia na mwalimu wi mwana wa mwalimu reke njuge ni ta tondu muikarire ndwari wa mwalimu guka ni aregete ithue tume kwa guka mama ngiaugire ni arenda gutukua ri guka karega. So all along twakurire kwa guka na riu guka rire akuire ndi class 5 riu nirio mama njoi agina mweke wa gukua guikaraga nake riu tugiuka guku Murang'a ngithomera Gaitega Primary. Uguthie secondary ku? Ndathire thukuru wetagwo Mugoiri Girls Serious? High School. You are alumni? Hello. Guy ni ndathie thukuru wetagwo Githobokoni na guku wetagwo Kajinga High School. Ejo ndangamenya. Ndio ngai ukorwa ngijetie hadi tha. Tukire YouTube nawe. Nderaga mundu wetagwo ri Jimmy ri. Jimmy ni areka masters. Amwira atiri we tindo githoma no gatukororo haha ithu tuikarage hamwe nawe ngitigo kimwira ati ora wagithoma muno ri ugoka riu tundirage na akamuigua tundiraga na wau uguo. Jimmy ni ucio uragira ucio etagwo Kagoni. Riu ri Mugoiri Girls ndathomera Mugoiri Girls. Wow, is a good school.
akina Sabina Chege na umenye gaitega ti group of schools na ti academy ni polling station ni irio twitaga polling station no Ngai ni andeithirie we ngituka tagweta some of Arumina as of Morgan gas tono gino kwa the CJ Metha Kome turari ohoro wa Sabina Chege turari ohoro wa andu megatu ni wa bururi uyu na andu me mawira-ini matiganite in different professions na turari ohoro wa andu bado mararuta mawira ma biashara mawira manene turari ohoro wa thukuru ya naruta Miss Kenya wetagwo Nelly Mukami. Yes. Niaga gwitwaga no niaga ni kugo like goge wa karaja. Now of course ni. Anyway. Riu ni uguthoma wega ku. 4 years na nikuo ndarikeirie. Ni uguthie na mbere na githomo. Ni guthoma niguthie ni ndathomire we na ngihituka no njugaga na njiraga Karo riria tugwika show cito na Karo Kenyugo ni ndimwiraga ni njiguaga ndi short changed ni system ya githomo hindi yo tondu ndungijira mundu wahitukite with let's say B- and above gutiathia go university waiguaga ati university atinirio cut off ne B ya 65 points anyway ni njokagiria mundu witagwo Matiangi na Mutigaire Magoha tondu they brought back sanity ya githomo ati thaici the grade ria yagirwo ni guthi university ya C+ and above ni rathie riu hau we ugitinirio hau ndiathire university no ni ndathire college yetagwo Kenya College of Communications Technology no thaici yetagwo Multimedia University koguo that tells you ni de vintage no igwa ndathomagira riria yetagwo KCCT vintage ni kuga atia ni kuga mundu mukuru tutiri athomu ithui ithui tuhara riri tuhara tagwo command tagwo pastor mimi ni daktari asiyejua kusoma wala kuandika Orani tiuria njui ndakiona cameraman wakwa ni Jensi tuokindutaga maundu macio riu ngithie KCCT ngika kothi yetagwo mass communication au niho ndatho riu kiroto giaku kwenda gutuika mutangathiri kiambiriria no twimugairire ni ndathomaga French na hari maundu maria ndendaga gwikari ni ndacaragia kothi ina communication bado ikunjitikiria njike father French language ya French ni wendete French wenda kuhikio ni mufaranja reke njuge kiroto giaku kahikio ni muthungu ni ndaturaga nakio miaka mingi many years no ni ndagicamanirie na muthungu muiru asiyejua kusoma wala kuandika gekiuga no sawa riu ni wathoma mass communication wenda gutuika mutangathi wenda gutuika TV radio kana ki ndendaga gutuika muno ni ndatuikaga hindi yo riu ndi college ndendaga muno horo wa TV production twathomaga yothe yari mass communication no twakinyia secondary ni twambiriirie kumeja amwe magathie public relations and advertising age magathie film horo wa kuhura mbica and all that age magathie twametaga broadcast journalism broadcast ni TV na radio so nie ndathire gwika broadcast journalism tondu muno ni ndagucagiririo muno ni TV ni ndendete mutangathi umwe to date no ndimwendete etagwo Sophie Ikenya hindi yo niguo NTV was NTV coincidentally Sophie Kenya gwitu ni guku gwitu riu ni haria kianda she is my neighbor muthenya uria ndiroka kwanyu kihinguro kia nyumba ukandwara kwao ni ngakunia kwao ukandwara kwao Sophie ni my neighbor no ndikidamwona na TV ndiri mutiare TV ri by the to be sincere ona wa mugo ndamwona na maitho ndamwona riu ni ndendete Sophie muno na ni ndendete Julie Gishoro na ni ndendete Catherine Kasabuli riu acio nio nderoragiranga kwa wow no nyende gukana rugamagia cicio-ini ta atumia aria njuge my name is Monicah hindondeta Monicah Gishomo my name is Monicah Gishomo ni nderiragiria muno
no ndarikia college ndonire internship Biblia Usema. So na ndekarire 1 year Biblia Usema. Kuhujia kuu Ashadari news department. Okay. Kapassion ka radio gakiambia kunyigira ka radio. Then ndiko Biblia Usema ni ndahurirwo ni my friend akinjira kwina radio irahingurwo Murang'a. Actually my friend akihurira na mama akihurira makinjira kwina radio irahingurwo Murang'a yagigatoreki ukogerie gikiuga ni sawa maratathi gitwo kiria interview gioka Radio Maria nidirikanaga nidoririo nidare na ka advantage to no igwa ndiraruta radio ini so nidirorio turia twa radio kahota gucokia to ni kuo ndikuria Biblia Usema arafu nida twi mugoiri nida mugoiri ni twathomithagio ni thukuru ya as much as near the thirikari there is a lot of Catholicism mugoiri koguo majoria ciuria cia gigatorikire ndirahota gucokia koguo uguo niguo ndonire wira wa Radio Maria niguo wari wira wakwa wa mbere wa kurihwo but ni ndigiuga ni ngai ni atwaranite nani ni ndire data makati ati ile umetembea kiatu imeisha sijawahi tondu unaona dauma college ile Biblia Usema ikara mwaka omwe no ka Radio Maria na Biblia Usema ni twaheagwo kala once kanini gafia na mamu ni agukihe tubesha twakiria my uncles me Nairobi ni makuhe fia so ndigiuga ne ndastragurire then after no wijirire ngai ndigenda kuhenania riu after 1 year riu tiguo ndagioka Radio Maria ndambiriria wira ndirari riu no ambiriria riu kumemerekia ku na muramerekia na githungu kana githwe na gikuyu kikuyu undu uria fane na language ni atiriri tari ugikuyu ni uwi kwaria ni uwi tondu kirereirwo gikoe twathomithagio na gikuyu na gaitega na mwarimu akienda tari mwarimu witu agituthomithia horo wa periods na adolescence ri ahuthirie githungu muthenya ucio nitha tutikanyite tumurie ciuria no subject hindi nwengiri twathomithio na gikuyu ino ni ng'ombe uga kau kogo gikuyu ni kindu ui rigo tweragwo kihi igero ri hiti ni haina na mwarimu no amigwete kiundu ino itwas ari mocio ni tamari na depression tondu bara iria matuhura thi wa depressed matuhura bara tigeru ciana ciaru ni gupemberezwo cirapemberezwo riu ndoka Radio Maria ndagathage na gikuyu it was a challenge kiambiriria-ini niki tondu ni njaritie githungu miaka na secondary Githungu we ungiagire kwaria githungu muthenya wa githungu ni ukuingatwo kagure novo na ni ndanaingatwo ni undu wa prefect witu etagwo Karo Muchai ugo ni ndaria githungu miaka na ndacoka ndoka Biblia Usema ndambiriria gu produce content na githweri nikio ngukwira the funny thing about language ni ati iria wa mizoea hindi yo nio ikoragwo iri raithi kwaria nayo thaici ni unginjira heane talk na githungu ni ngwamba kuita kamucama ni kwamba guthii kweji package ni ngweji organize tondu riu wethe tujago ni kuu exactly maita maingi na maria ndiraria na gikuyu not that ndiui githungu no riu no wanjira riu ngoro ndi serious njarie githungu ndukiri mugi muno na nduri bukigwi gacagua chapter no ndio hau gatagati so ndambia Radio Maria gutangathaga na gikuyu na njuge kindu kia ndeithirie muno gutheria gikuyu wega ni guthoma Bible ya gikuyu Bible ya gikuyu ni yatumire hote ku refine gikuyu giakwa wega na ngahota gukorwo na wingi wa ciugo cia gikuyu yes na ngiruta wira riu njuri ati hindi uraruta wira kwa radio ukuruta wira kwa Radio Maria rigana atia ndarutire miaka 7 7 good years na by the way ni wega kuga ati Monicah ni wa joire ku kwa Radio Maria ndirakuririkana no wajikithirie interview na agicoka akijoya na hindi ndagerire magerio maingi muno ni arugamire na ni story for another day riu ri hindi no ginya we guku kwa Radio Maria ri no kiri muiritu ri ni mwiri ndurakwira ni urabatara kaundu
Reke njuge nĩ ndathingĩte gũthinga tondũ no ari mama oguo wari ũhoro gĩkoe ndendaga gũtuĩka mathĩa. Serious? At some point ũrakĩririkana nginya father ndendaga gũtuĩka sister. Ĩni ona father Mũirũ ũrĩa nĩanjĩrĩte nĩakũnyandĩkĩra marua utuĩke sister nĩgetha nyingĩre Assumption Sisters of Nairobi. No rĩu athiĩ kwandĩka ngwĩciria Kaitu akĩmũtururia akĩnjĩra botige tũke twambe tuikare for 2 months nĩngakwandĩkĩra after 2 months. Koe muoyo no na we nĩ watuĩtĩtwo nĩ ũkwenda gũtuĩka sister. Nĩkĩ gĩatũmĩte wĩrirĩrie? Kuma ndĩ secondary rĩ niĩ nĩ ndonaga anga ũtũũro wa sister wĩ mwega. Ndiũĩ no ndonaga wĩ katũũro simple. Ũtendaga kũigua mũrĩo? Ndiaũĩ ndũngĩrirĩria kĩndũ ũtoĩ. Ndũngĩrirĩria kĩndũ ũtoĩ. You are very right. Ũtoĩ atĩa koguo ndonaga maica mao nĩ simple. Uguo mekagĩra tũyũ nĩ wĩra wao no kũhoya gũthoma Biblia na kĩ. Then agoka nĩwe matron wa thukuru. Yani ũrona higĩte kaũndũ we karĩho we kega gacokanĩrĩru wega. Kabange wega. Mũndũ akĩiga wega tondũ ciana ciaku cihe role model wega kũrĩ o. Koguo nĩ ndarĩ na kaũndũ kau ga kwenda o sister na bado ngĩoka Radio Maria ndonaga karĩ oho, but at some point it was stolen by the devil. Mwana witwarĩire ngwaci. It was stolen by the devil. Ithiro turagĩciria tondũ ithuĩ tũrĩ andũ a gwĩciria by the way. By the time father njũragia rĩ. Gaitĩte na nduma. Ayoka kũria rĩ. Wamwĩrire atĩa? Sorry for another day father. Wamwĩrire father is story for another day. Kenya benjikare mĩeri ĩngĩ ĩrĩ. Mĩeri father botige. Ũmũthĩ ũrenda do you regret? No, I don't tondũ rĩrĩ ministry ĩrĩa ndendaga gwĩkaria I still do it. Okay. I still do it. Rĩu rĩ no ambĩrĩrie rĩu ũkũmemerekia mĩaka igana rĩu? Mĩaka 7 karanja 7 good years. Nĩ ũgũcoka ũkũhika rĩ? Nĩngũhika mwaka wa 2012. Okay. Kadeo ndikaraga gũkũ kũgũndũ mĩwe. Kadeo nĩyo Kagoni. Nĩyo Kagoni no ti ũcio mũkoragwo nake. Okay. Kadeo rĩ no ukoni wa ndiũĩ. Twacemanirie nayo Radio Maria. Nĩ ũririkanaga ndekaga show cia kĩroko morning shows ndaingĩraga studio thaa 11 ngauma studio thaa 4. So between 9 and 10 niho twekagĩra rĩu show cia mũtũrĩre, biacara, ũrĩmi, health and all that. Yes. So nĩ twarĩ na show ya biacara na Kadeo rĩ nĩokaga gwĩka show, nĩokire kũria father kana no aheo show athomithagia ũhoro wa investment especially in shares. Wa studio yarĩ no wabici ya father nĩno. So amũtarĩria ũrĩa arenda rĩ father rĩ handũ athiĩ kũrĩ andũ arĩa angĩ kũrĩa marĩ rĩ acagũre mũndũ ũngĩ interviewaga Kadeno rĩ okire akĩhingũra mũrango wa studio. Tone yake na ndũrĩonea. Nĩ arona ndirĩonea nĩ rwĩmbo rũrathaka akĩnjĩra mo come waririkana ũrĩa father aragia akĩnjĩra atĩrĩ meet Kagoni. He's an investment banker. Ukiheo mataito ĩ? Ngĩheo mataito ngĩrwo arenda gũthomithanagia ũhoro wa shares and kũigithia thĩinĩ wa stock market ũmũhostage. Sawa. Njamba nĩ ũkuona nĩ njamba. Ahĩndĩ ndiambire kũmĩhũnia maitho. Tondũ nĩ ũragĩteng'era gũthiĩ gwĩkĩra njĩmbo na kũrĩa ndĩgagĩke atĩ. Rĩu mũthenya ũrĩa ũngĩ okire rĩ mũthenya ũrĩa okire rĩu twĩke show rĩ aririe ũhoro wa ũrĩa ũngĩgũra shares. Tarĩu for example ũgũre share ya Kenya Airways ũmĩgũre na ciringi 9. Investment bankers aya rĩ ndiarikana kana nĩguo metagwo. Ngai anjohera korwo tiguo metagwo. Nĩ akũthũrima share wagũra yakinyia ciringi ta 12 rĩ akendia ugathondeka mbeca. Kwa wĩra wake nĩ kwendia shares na gũtrade. Rĩu ũrĩa atarĩirie rĩ Jona Kadeno ni genius. He's a genius. This guy is a genius. No tonge na no atonge muno. I looked at him and I saw mũndũ
ugathi haraihu muno in life to ni ahota gwitarithia especially in the business world na ngionanga no nyende kwigiritia handu haha we ngora yaku ni ambia kuigua kiu no ndunera handu haha no nyende kwigiritia ndiuye atia no nyende kwigiritia hindio no we ni ahikaniti kana ndahikanitie ndari mundu itarakiona gicuhi gicuhi tari uri itakiri ndui ni njui ni uri kuruta warutire na ni uru muno kuruta gicuhi ure harapaka kulibaliza malizwa ukanda yaku ri ni yagiukangire soci ciganona na uri araria ri meciria makwa magathera ngona this the right guy no of course unduire-ini witu ndui mutumire tundangigithie gukiuha mwanake nawe nake ndararia no ni ndonaga ni arandora kaundu ka I would want us to do more than this yes no ni ngagitua tondu mundu ni akiagirwo ni gukora be patient akigo thingu anyway to cut the long story short ni ndetirwo date imwe na date yo karanjama kai tatorio na mukuyu no mukuyu no na hare harugagwo thufu na nyameria yake ugwetinagio ugwe gatinio na muikarita tufomu na kimetha na gafomu hau niho ndatwarirwo mundu urari uhoro andu be gutonga yerigwo kai uhoro wa gutonga worira na uri araria na ciku iria reka ni ngurani tiratwarana ona ha kigitwaro hau nukuria mutwe ngekiria mutwe ni mutwe ngeria mutwe citagwo nyama cia emu tugicoka tukiingira gakari tugicoka tauni gakari ni gake yasa itutu twa MTS mukuyu nginya tauni tugicoka tauni iyo niyo yari date yake ya mbere date yake ri ni agerageririe tondu ndatwarirwo Courtyard Courtyard ni kama kawaida Coast ngigurirwo sai date ya gatatu ndatwarirwo ku date ya gatatu ni ndaugire gwenda guthie sports club no ririkana sports club it was a good hotel twaro sports club tugigithie uguo date githira tugituika no tugiikaranirie ndu ni je hena maundu tangikiuga ndukanjurie ciuria icio no ni tondu mundu ina hakiri ri ni ndi mundu ina hakiri ri ciragia uria gwathire na mbere iwe ngi ya kana yari nyumba yasa yari nyumba na riu kendekiria ho na riu nditio yathie nyumba riu handu ho sister oka kurira riu ni ndireciria tiwe uroiga riu ni mugocoka mwikio hiki 20 June 1st of June Madaraka Day Madaraka Day 1st of June 2012 niguo twekirio hiki riu father akinjuria horo wa marwari father nio ndirenda ugoka utuohithanie agikiuga ni sawa hena sister ngiturorarire nake onakenjira no yo ketuthi tukatuike sister no giko hiki na I remember very well that was my first wedding to MC I was there riu ri ni wahika na kwa Radio Maria ugocoka kwa Radio Maria ni ugocoka ume ni 2015 ri kenguhe karuga ka Genesis ni kwa higuragwo session ya Inoro hani ndimenye na mundu gwitwo Karanja agithie interview na giko interview na kioyo na ngiona wira na session ikiambia na ni ngithigwa kwa ngiuria session ino irahingũrio ndikuitoi ndinamenya tondu we most of the time we ni waima studio wathie guthie wike maundu na ndurahingũra TV na hindi ndina kana kanini na ni uyu reri wa kana kanini uria tengeragia mundu kiriwe session ino irahingũrirwo ku ndiku ndirariko ngekiuga sawa kama imepita but after 3 months nimethaga andu reporters na hau niho ni ndonire wira na ningwiraga Karanja mimi I just sent a short demo gituma nikio ndirakura ni ndingitetia Ngai tondu nie ni nyonete agitwarana nani
ndatũma ka short demo ngĩtũmĩra mũndũ ũrĩa nderitwo ndũmĩre na ngĩmake a formal application harĩ email ĩrĩa maheanĩte ngĩtwo interview ngĩthiĩ interview ya mbere yarĩ yo oro yo ndĩrakwĩra yo ndoririo explain who is Monicah Kagoni ngĩkĩũria ngĩciũria ngĩrĩkia interview ngĩinũka ngĩhũrĩrwo ngĩrwo ndĩna another interview kwandĩka ti kuo gĩtũrĩte wandĩkĩte nĩkuo ndũrĩte nyandĩkĩte na nĩ Gĩkũyũ ngĩkĩheo rũgano ngarwarĩ ngathĩti-inĩ translating Gĩkũyũ ngĩandĩka ngĩinũka. The third call I received, I remember ndarĩ Mombatha na bodi ya Mwasco ndarĩ director wa Mwasco ngĩhũrĩrwo ngĩrwo atĩ come for your letter ngĩmũria where come for your letter at Royal Media ngĩmũria kaĩ ndĩrahĩtũkire yes you come for your employment letter nĩ ũkũhota gũikara Mombatha the next flight nĩrĩa ũigua the next flight ndweterire gũthire nĩ kũingĩra ndege mara iyo ũgĩthiĩ kuoya marũa makwa na ngĩkora nĩma nĩguo nĩngĩkĩrĩ na wĩra and that's how I joined Inoro November 2015 that's how I joined Inoro place for head office news reporter and I worked there for 3 years. No na harĩa mbere nyanjĩrĩirie kĩroto kĩrĩa gĩa gũtangatha broadcast journalism rĩ ngai nĩ abafu feel the radio beat no akinya no atuka rĩu wathiĩ TV rĩu ngĩthiĩ Inoro rĩu nyota ĩrĩa ndarĩ nayo ya kũrũgamaga kamera-inĩ ta Sophie nĩngiona rĩu this nĩ yakinyanĩra rĩu kũrĩ onakorwo ndũgũthiĩ wĩingĩrĩte right away of course there is that period we trainee reporter for some months confirm wĩra ũthiĩ na mbere nginyagia harĩa ME akona nĩma ũyũ nĩ mũkinyanĩru you know to go near do a live report kana uthome news kana but I can tell you the first time ndekire a live report muthenya ũcio ndahoire rũthario rwa gũcokia ngatho to no amikire wega no tigwĩka tito ndekire wega but dream ĩrĩa ya day college nĩngenda kũrũgama kamera-inĩ has been fulfilled then muthenya ũrĩa ndathomire ati news tinduga andũ nĩ magũkuona thome news muthenya ũcio na ndiũĩ ndaiguire atĩa yani to nĩ graduate nginya ũtuĩke nĩ gũthoma news yes kiuma nĩ ndathomaga news nĩ wakorwo ũnyoteire kaũndũ for so long then gagakinyanĩra you feel so good yes ũguo nĩguo ndaiguire koguo kau nĩko gakoretwo karĩ karũge rĩu nĩ wathiĩ Inoro na nĩ ima gũkũ Mũrang'a nĩ wathama rĩu ũgũcoka ume Inoro nĩkĩ we rĩu wanjũria ndeto irĩkũ to nĩ wakiumire ndũgĩtwĩre nĩ tota ma cia dunia ndenda ũtarĩria atĩrĩrĩ ndenda mbeca nyingĩ tarĩria atĩrĩrĩ nĩ kwagĩa fununu hena mĩtambo ĩngĩ mwaki ĩroka kweragwo kwĩna ituĩka na rĩu rĩ no nginya ũkĩjoini ituĩka nĩ ũgũthire ituĩke wĩ kũu no nginya ũkorwo part ya ituĩka tondũ rĩ tũkĩrirwo opportunities cioka ũka grab the opportunity and run with it exactly koguo rĩu no nginya ingĩajoinire ituĩka ngorwo ndĩ part ya ituĩka na thukume mbeca nyingĩ o Nairobi twathire gũthukuma you are right nĩguo tũthũkũmaga ona haha tũikaraga tondũ nĩ tuonaga kĩndũ ho rĩu rĩ nĩ ndaresign kũrĩa ndaresign wĩ soba hĩndĩ ĩyo biũ ndianyuĩte kĩndũ ũkĩresign na ngĩthi mwena ũrĩa ũngĩ no gũtuĩkaga the grass no botige wathiĩ rĩ nĩ watũtengeria tũthiĩ kahora waingĩra kũu nĩ mwarĩhirwo nĩ mũgwĩko training na kĩ gũtirĩ training nyingĩ tondũ umĩte wĩra-inĩ ũĩ na koguo nĩ twakĩambĩrĩirie wĩra wega mweri wa mbere warĩ mwega nĩ ũkũrĩhwo mbeca iria mwarĩkanĩire wa gatatũ nĩ mwega kumagia hau rĩ gĩkĩambia gũitana ndumo wekora mweri ndũrĩhĩtwo ũngĩ ai no nĩ warĩkĩretaga kũtiga kũrĩa back then yes na njuge then yes tondũ nĩ ngwĩrire nĩ ndirĩ blogger na blogger nĩ ciandĩkaga maũndũ ũtathikĩrĩirie the whole story then yes but not today hĩndĩ ĩyo andũ mambia kũbloginya mĩtambo-inĩ we nĩ wekoraga ho ndablogwo ũrĩa ndatigire wĩra Inoro na Runano
ni ndabere na ndacoka you know ndathie kuria ndatururirwo ri ni ndathire kucoka Inoro kugeria kuona kana no heo chance ringi ni ndathire na aria moe rugano ru manaigua ngiuga uguo tondu riu ni ndarigitwo riu where else na to Inoro tu ni ndathire nginya Radio Maria and I was employed back in Radio Maria Nairobi. Ni ndacokire Radio Maria Nairobi for 3 months na ndandiketwo ta promoter wa radio. Do away from journalism, now I promote the radio. And I worked there for 3 months, Radio Maria. So yes, ni ndarigretaga but not today. Looking back umuthiri ni ujugaga yari njira ya kuduta comfort zone ini. Riu njuri atiri YouTube kwambiriria ri Hedio de ku tutekugweta ri ni ndambiririe show ino ya Metha ya Kagoni. Ni ndambiririe show de ku ya Metha ya Kagoni onaria andu aria moi Metha mamiwi andu atene aria moi Metha mamiwi TV ne to ndambiririe de ku and since it was my baby my product hidira da riu ndege tumaine keure. A friend of mine and mwetaga kaigetago Mutebeire ni atomire Caro is my friend akemwira ko tangithiwire Monicah show yo arekaga amekage YouTube ni ne joy YouTube and funny enough imagine to Inoro mugiathire weke feature njega ni wathiaga kwa mundu wa digital kamwira atire na ujikirire feature yakwa YouTube but do it from there ndamenya ikagirwo kinigetha ikagirwo atia do ikagirwo nigetha ki do benefit cia gwikira you don't know no ni ura insist ikirwo so ni how ni ndambiriria gutekera interest ya what is YouTube ni nini hii Mutebei tondu ni twaguthuranite nake twi Inoro ri mautawira nake ari editor ngenyihia do mundu atari kendo ni anyihagia ngenyihia ngemuhurira nikamuliza what is this YouTube unasema nifanye aje haya that guy took time kufundithia uthihingure hana wikiona video ciaku ndui ni ndari na background riu ya editing ni njui ya complete package as in ndathi ndeka rugano ni njui ni nda editing warika riu rutigaritie kuonwo no riu nigetha ruonwo gwika atia gwikira atia kugwe yo niyo training area aheire ya gwikira YouTube go premium uguo naguo niguo ndambiriria na ngiambiriria show ciakwa ni ndekire about 3-4 shows itapikete ikono ni andu 200 100 but there's one story I did na ni jokageria mundu witagwo Victor Kenothia ngatho tondu hindi ria Victor Kenothia atrend githungu ni kianyitana githungu riria kianyitanire the first beneficiary wa Victor go trend yari nie ukimwetha tondu ni ndamwetha ndikimui ni ndamwetha ni ndoka ni ndeka interview nake who is Victor Kenothia interview ndekira yonirwo ni andu more than 100,000 how ni hodoneire the first 5,000 subscribers rugano rwa Victor ngiona 5,000 subscribers ngitwika monetized gikinya subscribers gikinya watch towers na ngitwika monetized au ni ndambiriria riu no ambia kuona ni kwambia kiundu uyu utaramenya ni gitui riu ni ndambiriria kunyitithania haya kumbe this thing can put milk not bread but milk on my table haya riu rugano rwa Victor ni rwaheire a lot of morale kimenya mimi naanguka na hii mimi anguka nayo naanguka na hii anguka nayo godha godha ndigire godha mwana witu ri ni ambiriria riu nona ngiambiriria gwikaga riu stories kwi Imwe ikuonwo 2,000 kwi 3 kwi kwaga kwi but at least ni ndirona ka growth karathio uguo ona korwo gatira shoot inaenda tu pole uguo yani you comfortable with it tona ndoi ni kiwithini wake riu ri ndiro ndungi ndireka itingirire na we nyumba na ndi nyumba itingirirerie yeah that's how riu ri ni uguthi riri wondire breakthrough nene
ndekire ng'ano cigana na nyingĩ we nĩ ndekire ng'ano nyingĩ no nĩ harĩ rũu rũgano rũrĩa njugaga ndekire rwa Virginia Kamotho rũu nĩ ruo rwa heire breakthrough. Then after that ngĩka rũgano rwa mũtumia ndathiĩte ku interview na gũkũ ndagũrĩti mũkũrũ wĩtagwo Nyavae. Mũtumia ũcio no nyende ũthiĩ wĩrorere show ĩyo. Nĩaheanire rũgano rwake in a very hilarious way na rũgano rũu nĩ ruonirwo mũno. Na ndokire gũkũ Mũrang'a ngĩka rũgano rwa mũtumia ũngĩ warĩ na over 100 years na ndagĩte ciana na nĩataragĩrio ũrĩa aetheire mũthuriwe kairĩtu agĩka atĩ nĩgetha kamũciarire uguo. A very nice story oneyo nĩ imwe ya story iria ciatũmire Metha rĩu no ambia kũthondeka andũ your audience now. Na hĩndĩ no ndireka ng'ano ici by the way rĩ de Radio Maria Nairobi. De Radio Maria Nairobi. I think I stayed there for about 5 months if I'm not wrong. De Radio Maria Nairobi. Rĩu nĩ ndonaga atĩrĩrĩ nyamũ ĩno ingĩmĩhe more time rĩ nĩ kũthũkũmĩra na ndirĩkoragwo na haso ya kwamba gũthiĩ wĩra Radio Maria ndĩraingĩra 8 up to 5 na ndĩraruta wĩra from Monday to Friday na kũngĩbatarĩkana na Sunday ndurakĩmenya Radio Maria advertiser makanitha-inĩ koguo Sunday nĩ ndĩthi kũmĩ-promote kanitha-inĩ so the only free day nayo nĩ Saturday koguo nĩrĩo ndĩrathi ngarekondi tũshows tũngĩoka ngekĩra ngĩikara thĩ ngĩũria atĩrĩrĩ if no hotage gũthiĩ ngeka production Wednesday na Friday 2 days a week what difference would it make? Niĩ ngĩtiga wĩra ũkĩresign? Ngĩresign. Ngĩresign ngiuga kĩgidĩ kũrĩa ndiraresignire na ndio muoyo na gũkũ na ndarisign na kuo ndigũkua ona gũkũ ndigũkua ngĩresign YouTube nĩ ambirie gũkũrĩha hĩndĩ ĩyo nĩ randĩha tũbeca tũnini nĩ ndĩrona tũbeca tarĩu my first earning yarĩ kĩndũ ngiri na kĩndũ nĩ ndathĩ ndona nĩ ciakinya 3 nĩ 5 uguo ũkĩona handũ haingĩ ongerera rĩ ngĩona handũ haha ingĩhaya attention nĩ ngũthũkũma na kĩndũ gĩkĩ nĩ gĩaku na nĩ gĩakwa na kĩroto gĩakwa gĩa gũkoragwo kamera-inĩ rĩ nĩ ngũgĩkinyanĩria in that reke ngwĩre Mũtembe andũ magĩra screenshot cia mbeca iria thũkũmĩte kaigua gũthũka mũtwe ũgekĩrĩra kĩo. To me then that was a lot of money. No cikorwo kwĩ mũndũ ũngĩ citiarĩ nyingĩ but to me then nĩ wa situation mũndũ ũtarĩ thũkũmĩte ngiri 20 na wewe na igĩrĩ nĩ nyingĩ ciarĩ nyingĩ rĩu rĩ nĩguo ndaugire mi kazi onakorwo nĩ ndirokĩte na ngathaithana na ngaiguo na ngaheo wĩra mina iacha ngĩresign na ngiuga I'm doing YouTube full time and that's what I do to date 5 years down the line. YouTube nĩ mũtwarĩte nayo wega nĩrĩ maikũrũ kana mambato no torĩo ciaraga mwana ũcio nĩ arĩrwara nĩ arĩrega thukuru rĩmwe nĩ ũmũte ndũngĩmũte sometimes kwĩna mĩambato kwĩna mĩikũrũko you know there are people that think that we tũthũkũmaga billions of money ta ndĩrakwĩraga atĩ hena mũrĩiga atĩ o view tũrĩhagwo ngiri ĩmwe tũtingĩikaraga kĩrĩa tũngĩikaraga Hawaii o view tarĩu na nyona andũ haha magĩũka story andũ makaiga atĩrĩrĩ ngũgĩripa huyo nĩ thũkũmaga nao. That is the biggest lie ever. Angĩkorwo ndĩragĩthũkũma nayo na ndũkĩambia ũthũkũmage no nĩ blame some YouTubers nĩ kũheana image ĩtarĩ ho because it's not there. Ũngĩkĩrwo ithabu rĩa YouTube nĩ ũkuona nĩ mbeca cianagwo with a lot of sweat na a lot of wĩkĩrĩra mũno nĩ karanja nĩ njĩrĩga gũthiĩ Ghana for a YouTube andũ a YouTube magacokanĩrĩrio and one of the disadvantage tukoragwo nayo by the fact that we are in Africa. That is one disadvantage. Ucoke ndũrĩhagwo na subscriber arĩa wĩnao atĩrĩu tondũ ndĩna subscriber atĩrĩrĩ aranjĩrire rĩu we nĩ automatic no nginya wone 300 mweri aratara na subscriber. You're not paid by the number of subscribers that you have. Nĩ ũrĩhagwo na views iria wĩnacio
wanyonera view imwe 2 3 5 na nie njugaga just do simple mathematics gwe kindu gitagwo CPM na RPM no wonerwo ni andu 1,000 uthukuma igana riu 100 shillings 100 tondu view iyo ni ra determine ni maundu maingi muno uri okuoneire eko ni onire advert iyo kana skipire ici cikorwo ci hau ri kana skipire aingĩ na go skip maskipaga ni skipire haya kana korwo ni onire ri ndana skipire onire second cigana ni wanyita auma wa age iriku wanyita ni advert ya muthemba uriku yukire tondu advert ya indo cia beauty na advert ya let's say iratu mundu redia iratu they don't pay the but they only tutigota ku explain mundu ari hagwo nake so many factors determine kuriho nake but simple mathematics imagine ungigakinya views 1,000 uthukume igana kana 150 yes riu no ambia gutindikana ni ukuona advertisers ira meuka ku boost nigetha hote gwika production ciaku because for sure because I'm in production I know the cost of production mwiroreri show ino giga tutue show ino tuke ni yagukinyanira kwina transport kwina mundu wa gushoot na edit kwina internet iri kira show iyo kwina laptop na kwina camera wiro ucio the sokanirio production yeyo na kwina andu to hostaga akwira andu ngimurekererio ro uguo no nginya muhe fair hena kunduthia gwika show ugathie na shopping we mwenyewe tondu kundu ni kundu kwina thina mwingi ona gwe kundu uguthiaga uhothithirie kana gathie thibitari ukamba gugatwara tondu no nginya kiambe akiheagwo dawa cia gwetereria so na nabatu menya kurigana andu matu they think that we are ugikorwo wina show yonetwo ni andu 1,000 no thukumite 3,000 kiu nikio macio nimo mathabu maria nie ingienda mundu urambiriria YouTube akorwo namo tiga I blame woka ni mbeca I blame riri also I blame adu ya ma online you know mara portray besides like when the president akiuga ati hena akaiga content creator mwe hau ati ari ho mbeca nyingi kumukira that's a lie that's the biggest lie you know exaggeration ile maundu maisha ma online riu but you know gaine gucokire guteithia riu andu magiuka ku wana kirengiuga ni atiri wathondeka brand wekirira kio na watuika consistent na ngai yakuhe favor nduriagaga kindu giaku kia muhuko and then tariu ni twiraga andu matu subscribe muno ni tondu ni urenda guthi kwiyaririria he corporate uge atiriri ni ndina following ya andu 300 hey product ino advertise to this people aria ndi now koguo hau riu niho ngiuga atiriri ni ugukionera gaciringi ati wa subscribe channel ini utuheaga negotiating power exactly ni ndona githungu ni uranyita no ndirathi andu ari uracera nao ni andu ndase ni horagirwo thimu cia America uguo cigana ona ta hindi yo channel iragwiteri Take heart. Take heart. Ngwese ni mai guthomithitie tugotwa githungu. No ndani njokete guthoma riu tonde hariria guthii America ndetha riu kabuku gathoma thomo uguo. Ndigakondi mugi muno na ndigakondi mukingi. Ni ukwenda soke thukuru kana. Nigucoka by the way nigucoka nigetha njike degree nduike mundu mwandu aria maneka degree. Ndi thomagwo kwanyu. Riu no ingira andu moiriri hindi ya Monicah you are not in utari camera ini nikiwikaga nini njugire ya my wife I am a mother I am a woman the maundu maingi and I'm a Christian the maundu maingi ngoragwo ngika no ni njugire ni I do YouTube full time koguo most of my time gukorwo ndi Kiambu Nyeri Murang'a wherever ngirekondi kana korwo ndire ku ndi ku push brand ni tariu ni uranjirite ngurehere kindu kuma Dubai koguo ni nguthi Dubai ringi ndina ageni ndiratwara na bound for safaris kana ni tuthire na AMG na Ikuru kana na Nyuki yani you are ever busy yes ni wera na muthia na mundu uria waku wa kamera tuguthio nake handu hothe okay tondu arikio ya bica ni akinyire ucio ri mwari nake Dubai Dubai ni akinyire kabaita maigarona
muri nyueri asa ti maundu maingi ndirenda gwiciria ora ndutukire wa murio ivaxira ndakwira atiriri tondu ni urenda ni oi kuri akristiano makoro mahano athomaga kamuhari ka bible akaregeraho no ndekwenda guthoma tumihari twa mbere twiri na twiri twa na thutha nigetha nyite context tu mwana wathi gu convince kaire twiro na bible kiugite tuheanage bas no riu no ndroiga niki ndurauga niki na ndurenda gutariria hari iguru ni amekwiritwo koguo hau ni horenda kuregera ni uribeka ni shuri kwaneka no atura some of the successful stories that you have ever done ni shuri kwaneka igagutindika ukaigweno ino ni andu ara kaundu itarekite so njirega gwika ndo yakirina miario ya muri oi your viewers matia hotire ne ndatindikirwo muno ni eroreria Metha with many saying AOT content ya Metha na mutumia uyu okite innocently tu gutariria uria hikire na ni aratariria how was her honeymoon night na ni agitariria how it was ni makwandikagira wega they will call you kwanza Facebook na YouTube magukwandikira comments ukarigwo he kaidira hetirie kani ati ndirekire because to you thought shwino not ashoire ige nawe mwene niwe oraria mwene ni oraria G Express ni G Express ugikorwo ni G Express na njira ndikadikirure riu mwakira kana niki na maundu maya mari o gatagati-ini kanyu so no kigwa nadu magikoma muno ne adideka na ngihura ngiro thimu na ngiandikirwo WhatsApp message nyingi muno ngirwo that is not the content ya Metha but again ndingihura mwiroreri tondu riri ari urio Metha right na ari kitumi kiria gitumaga Metha you are right already you have created an audience exactly koguo ri niwe uni guidaga kiria ngumurehera you are right so ingiona kindu ndamurehera gitina mukenia because he's my boss mwiroreri ucio niwe boss yakwa ni ndikwenda kuguithio ta finance bill ni ri kabanjerere ndikengumakie I'll give you a surprise here ni riu no audience ya Metha riu they are different with eroreri ya murio ngirega kurehe muhunjia hau akiuga ngai ekite ati ngai arigite di bairubire matikwenda orosia they don't want about but I don't know about bage babwendo yugi so sometimes onongerehe mundu serious muno ha maigaga atiriri ai asa ucio ti witu no mundu ni ari audience yake kuringana na content ira wa mambiririe nayo from the word go tari ungiuga wendagie ki tari ungiuga rehage sikwaku no iguru nani gwakwa ingiru modire ongeru modire by the way you know mundu ni ari audience yake na mundu ari personality yake tari wewe mundu hyper ona father ni akwiraga karaja calm down no father kiria ata understand it hedio no ni acokiria giku understand ni ati personality yaku tio ya Monicah you are right na tondegu understand uguo akauga atiri we Monicah uguthikira uko we karajo guka mid morning kana utuku you know kuringana na energies cia mundu ri o mundu ari haria aiganagira ni tari uguo muthekaga mukoya maguru iguru ni ndingihota I can't you are not that ni ndingihota ni njui gutheka like a lady okay riwate mukio ya maguru twenda guku nawe ungiro wikare uria njikaraga nawe ndungihota is the same on audience magithi gwetha content maraetha kuringana na personality cia uria ihana tari he mundu wendete mahunjio idagwethi kwa mahunjio he mundu ungi wendete biashara idagwethi kwa biashara he ungi wendaga kauhorereru ka Monicah nigwe igwaga iganire agathie he ungienda guguruki waku agoka hau so they are our bosses and we have to give them what they want ena kire ngukuria tiriri riu ni wagweto ni thiini wa channel yaku ri ni wa tungana mundu ungrateful hai umwe wake aingĩ muno so many ugekira mundu story ringi arari na arenda kwambiriria biashara for example
mugagika rugano rwake agasupport atumia ni supportani. They are so good. Women are the best. Magahothera mutumia mwenzao agasupport. Mureranite arokita akwira ni Monicah ni ingenda kuiga cereal duka ya cereals. Reke besa cingire moko. Reke bia cingire moko. Ukumuhurire yo thimu ndukumunyita. Uguthi kumwetha kuria ikaraga ndukumukora. Nwanyita. Agi tukagurira ginyagia indo ta bikes, motorbikes, tuk nigetha mundu ucio ahote kwiji sustain. Tuk weke ndio toy. Urahurirwo thimu transfer. Niguo rahurirwo tondu he andu handikitwo in case of transfer mundu uyu no nginya amenyithio, in case of sale no nginya urahurirwo aheanite tuk na karia besha urahurirwo ni undu wa transfer na doi, and then that guy agoka after 2 months agakwira ndeithia ni ndacokire haria ndari ukamurora uguo kaigwa tungimugutha ikofi no muikie kwa ngurwe no ukatigana nake ukamwira uyo yari chance yaku, you wasted it, we move on to the next person. Yes. Ugeka shows tari ugeka show mukuhothithagiria mundu atwaro thibitari, for example ukaigwa a certain amount of money kwe mbeca ciahuthikire kugura kindu kingi, you know, nigetha we uturi hothithagia. That parent is so ena ucamba wa guts cia gukwira ni Monicah nima ni tunire gite kiria turaikarira ni gikugwa ngiwa ndigusamba ukarigo mbere ndurasambaga. I mean best I say, you know, near the policy Imwe. Nijuga no, maybe I am wrong or right. Nijuga gatiriri. Situwe woka na thina namba yaku niwe kuheanwo. Ituwe uwi haria thina gukinyitie heana namba yaku. Kiri ukaheo ni no gukuria ngakuria ati no atwarire mwana thibitari. Mwathondekirwo mukinyitie ha treatment. Waigwa ni uguthi guciria shauri yako. Si niwe uko na huyo mtoto. Wewe ndio unasumbuliwa na huyo mtoto kila siku. Kwa waga kuhuthira mbeca icio ria ciagirire ri. Me can be there go police. Sitakire thimu-ini yakwa na wewe na sure by the way. Na thina o maragia maheni. Waruta ciringi ni ndingimenya kana ni urutire kana. Ona ndungimenya ona we atagikwiriria atumirwo ri. Ona ndungimenya atumirwo cigana na nie ne njugaga tenda we manenda zako. Ni hatangikoro hena bata munene muna wa gugwitia M-Pesa statement ni ndigugwitia sitakiri pesa ciakwa ni ona ciringi utagukihe even a shilling ona nyona mentality mundu meciragia atiriri is like there to kumetia mbeca akwira ni cigana on of which you are not there but okay, the cases are very few iria nyingi ni iria andu mekaga kuringana na uria mwiranite tari he muiritu wana guku Mareira. Mwiritu ucio ni aheanire rugano rũrĩa ahenereirio ni pastor. Ati pastor akimwira ena ngoma icio no cirutirwo na maundu maya mwaragio uhoro wamo. Na ni akionekwa kwa maguta atindikwo. Na ni agitikirire. Ni agutindikirwo wega. Ni ndiari ho. Umenya kana ni atindikirwo. Agikuheire uhoro. Asa we gwicirio ta. Rikore ha tungiaburia atiriri pastor ri muguthie ku. Kai ni gutindika waiguire ate nigithia ndeta icio we riu anyway to cut the long story short ni rugano and it was so sad tondu ori andu marahenio ke dini thiku ici na niwe mundu desperate karaja ma endago handu angirwo haha niho njira ya riumiriro tondu ni desperate ona ndahotaga ku reason so ni aya ni rugano ru no ria ngwirira atumia masapota katumia enzao. That girl to date aberirie na ka grocery akiga general shop runda ici ekirite ginyagia magasi ku mundu arathi atheremete hindiria wairorera mundu tocio you look at that you feel so good ukamenya haria ni minyororo yothe ini yatuagirwo ni I was just a vessel and I am so happy God no ahuthirire gutuanga minyororo iria ni watugana mundu ungrateful ndakwira meni ndakwira atiriri ukuhurira mundu akareka kuoya ugathi gwetha ungi ukamwaga tondu nderenda kuhingia uria mureranite mbeca ni cia ukahurira ungi agakuhurira agakwira ni ona
Njĩra ndĩnathire waku wa mbeca cigana ngũrĩhe agakwĩra ũguo tondũ you're insisting tũraugire tũgwĩka ũũ no but hivyo sivyo unafanya. Mbeca cia thimoko-inĩ ma andũ ndicituĩkaga kĩ. Nĩ ngoma. Rĩu ithuĩ gũkũ twĩkaga maũndũ different. Rĩu ithuĩ gũkũ rĩ ithuĩ rĩ Monicah itwĩkaga atĩrĩ nĩkĩ gĩatũmire ithuĩ project ĩrĩa twĩkaga we specialized in one project ya gwakanĩra oyo tu that's what we deal with. Nĩgetha tondũ andũ matũmĩrwo mbeca rĩ andũ matũmagĩrwo mbeca Monicah ĩndĩ mũrenda gwaka nyũmba na viewers rĩ mũndũ matua responsible rĩ nĩwe tondũ we nĩ wathire ũkĩ-highlight story na ũkĩmonia nyũmba nĩ we no na mũrenda gwaka nyũmba ĩno. Ithuĩ twĩraga andũ atĩrĩrĩ tũhei mbeca ciũke TV-inĩ ĩno ithuĩ twakĩre mũndũ ũrĩa tũmũhe kĩndũ kĩrĩa gĩho. Na nĩkĩ gĩatũmire twĩke ũguo Monicah? Challenges icio ũragia nĩcio tũgeragĩra. Tũgũka tũheane namba ya Monicah. Andũ magũtũmĩre mbeca rũcinĩ rũngĩ ngũri Monicah aratũmĩirwo cigana? Ngiri ithano. Hĩndĩ atũmĩirwo 300,000. Rĩu egũgũtũria gwake. Erero nĩ twacoka gũkorwo rĩngĩ tũbeca tũrĩa mũratũtũmire tũtinaigana. Ũgũtũra kũu mĩeri ĩyo ũhoyaga mbeca. I can agree with you 100%. Hena project twĩnayo ĩtagwo Metha Champions. Metha Champions nĩ ya ciana iria ciĩtĩtwo thukuru cieka kĩgeranio kĩa KCPE iria irekaga ngani kĩrathirire then magetwo thukuru njega na mwana ũcio ndarĩ na ũhoti at all wa gũthiĩ thukuru ĩyo etwo. So we said ndathire mutambo-inĩ I had ciana ithatũ cietĩtwo thukuru njega mũno kuma mwĩhoko and I told eroreri ciana ici nĩ tũcitware thukuru na nĩ mũgũtũmĩra mbeca right yes ciaga gũthiĩ form ciaga kũingĩra form 1 mũkanjũria ati nĩ ũkorio tondũ nĩ mwatũmĩra tondũ nĩ mwatũmĩra. Let me tell you ona ndiatũmĩirwo mbeca cia ciana ithatũ right now twĩna ciana ũngĩ 17 in form 1 imagine in form 1 alone na form 2 twĩna ciana ta ithano imagine you know ũmũthĩ ũyũ ũngĩnjũria atĩrĩrĩ George wa Mangu High School nĩ mũrĩhĩre I just come with my laptop ngwĩre tũrĩhĩte mwaka mũgima mbeca ici receipt nĩ weno na thukuru nĩ rongereire mbeca cia development ngiri cigana 10 nĩcio tũtarĩhĩte ici haya M-Pesa mwadũmĩire mbeca thimũ-inĩ ĩno namba-inĩ ĩno ya M-Pesa statement nĩ weno mwadũmĩire ciringi milioni 1 ciana ici 17 ciĩ thĩinĩ wa all these schools na ici nĩcio mbeca iria irĩhĩtwo in all the schools. Is it telling rĩu ngĩona when you're doing moving forward icio nĩcio project do that project tondũ ithuĩ kũhenio kũrĩa twanahenio yes icio nĩcio project iria ingĩenda gwĩka tondũ nĩ kĩndũ ũkũhota kwa county na uge ndĩrarĩhĩire Karanja araingĩrire Murang'a High School na ndĩramũrĩhĩire fees ya ũraheire ngirigana ndĩramũrĩhĩire fees ya mwaka mũgima nĩ weno ndĩrarĩha akorwo kwĩna development fee ndĩrarĩha nĩcio ici ciratigarire ici njokie kana ũkwenda atĩa ndĩmũgũrire shopping ivo but mbeca iria ũtangĩhota kwa accountira nĩ iria ugaga tenda we matũ no ndũmwe njũragia atĩrĩrĩ ngũri nĩ atĩrĩrĩ Monicah you know andũ aya matũroragĩra rĩ maheaga andũ aya mbeca tondũ nĩ ithuĩ metĩkĩtie no rĩrĩ mũndũ ũrĩa mwamũtũmĩra mbeca rĩ andũ aya no marenda ũtuĩke responsible na tiwe baba natũmĩire umahe follow up story no reke ngwĩre Karanja ũhoro ũcio nĩ ũrathumbũraga mũno na ngeyũria atĩrĩrĩ ndige gwĩkaga ministry ĩyo ndige mũndũ oka mũrwaru ndige mũtumia tarĩ woka heana rũgano rwake rũrĩa ahũrirwo nĩ mũthuri enda gũteithio ngirie no you see Jesu akĩhonanie gũkũ thĩ rĩ andũ arĩa ahonagia rĩ ni ndĩciragia no marĩ harĩa makiugaga mwambithagia yes na nĩho mũthweri atwĩraga tenda wema nenda zako niĩ nĩ njũĩ na ngoro yakwa ndirĩ ciringi ya mũndũ ndĩte na iria ũrahotheirwo I don't even know it's how much urothi wĩitange urothi igũteithie mimi natenda wema naenda zangu no kĩrĩa ingĩhota ku accountira tarĩu Metha Champions rĩ that is what I want to be so keen on
ati ni muraheire mbeca ciana ciakwa ciothe form 1 ni ndihire taundi na twi hatutatu gukunengera uthie natuo riu thaa ici ndire na mbeca ni ciathirire na ndiracoka gwitia ingitiga next year tondu ni ndionire cia form 1 first year the form 1 year ndinacio ni arihire na aria ciana iria itari ndirihire ri ni tondu sponsor wa mwana ucio ri abangite aririhaga on termly basis koguo ri ni arihite term 2 ri tutigaritie term 3 riu ri ni uri tukirikiriria ri ni uri weka a fake story ni ona tiga gwika fake story ni utunganaga nacio ugano rwa maheni nyinge muno tidane ni ndeka rumwe no ni utunganaga ni ndunganaga na nyingi cia maheni ugacimenya mbere ya uyite ni I have one simple strategy I do ni wanyandikira wanjira njitagwo Karanja na ndahurirwo ni muthuri na akinyuna maguru nditu wanyandikira I will call you ngurie ruga ukwendaga atia if you don't tell me kurigana na urio kwandikite ni that story I'll not do it wajira kurigana na urio kwandikite I will call you again after 4 days ngurie rugano rwaku wanjirire ruhana atia if it doesn't tally na urio rajirite I will not do that story tondu riri ugikorwo ni wi uyu witagwo Karanja ri na ni warwarire hana ri rucio ngijira witagwo Francis niki na ni maitho maragutura iyo ndiraingirana tondu andu mamenyete guku online kuri andu ingi metha exactly na korwo ni kurwara you have to send me your medical documents we murwaru wanathondekwo ni thiete Kenyatta give me your card nirathoma ng'ania patient number nino yeah because all do no ginyagio proof let me tell you there's a story I almost messed story of the athire onia but I almost messed with it mudo henetie ni arwarire cancer ya kidney na magego makiuma na twathi kumwika interview ri na gitwira magego mari namo ni magwikirwo na ni murwaru cancer ya kidney tathi kwika interview ri the first question tugitwarikia gwika interview tugithi kuria the first kindu tirie ngima na nyama ngima na beef hai cameraman wako akidora hai mudo ina cancer ya jo haya aicoka gitwira atiriri andikirwo ndawa cia gwithesa sidan wokuri eyohete na tu ona ga plastic ga cell tape ga white ni kueyohete wanyita mudu urethesa every morning and evening ethinikirite to plastic to cell tape to white uguo hai giugasa this story is not adding up na hire ne kumuhete story rafuru wega no ria mutumia mutigire tondu ni atigire cancer na all that hai giugasa dainukare kurigana na treatment area ndaririirie ri dainukare ngihurira a doctor my friend ngimuria atiriri treatment ya cancer ri either ni uthinjwo radiotherapy and chemotherapy no haena mundu urajira atiri ethecaga maita matatu o muthenya niki kiwe thecaga ati maita matatu o muthenya ni aretheca ndagitari akejani ndaigwo uguo ndaigwo uguo ni gutire cindano wandikirwo macindano ati makiri ma macindano ati ni cio retheca o muthenya iyo story ni fake ngimuhurira ngimira teko uguo uthondekagirwo kwa akinjira thibitari fulani ngimwira atiriri tahe patient number yaku ndiganirwo ni gwitia patient number acai indo icio ri ni cieriga kuhira nyumba riu ndire na medical history ngimuria atiriri uthondekagirwo thibitari iriku ngana haya uthiaga urorwo rinari rina uri kuthondeka ndagitari uriku ngania aha ndathire thibitari iyo I went ngithie ngiuria kuku ni kuri ngamba ngiuria ni muheanaga treatment ya muthemba uyu ngirwo gutire kuigwika undu tocio ni muri patient uhana u na beno ni yake no that story would have messed me iyo ingeni mess na neo no part ya production yaku you have ndio ni wikita production no karikia no kaiga no kagwarugano ruru kara ni muthenya fulani no ngai ni ngwirire ngai
Ngai wakwa muoyo tondu he rugano ungika rugungietha miri wende kuria makiria rukugietha miri ciuria itiraingirana wa murio itiraingirana wa murio itiraingirana na murio arenda at the end of the day aheo tubesha ni athia akarigitwo cancer athia kahika ndire kuikionete ambirite tarugamba nditurora next week no ni njugaga kiria wiyethagira no kagia don't joke with these people tondu na ndora matuheaga mbeca haha ri ino ni andu marutaga wira muritu muno wa go sacrifice kuona ndarahea ni tondu enacio ni go sacrifice ara sacrifice no ni mutumira igate subscribe subscribe Leule ciugo ciaku cia mucio nigetha turikiririe thank you for coming na ni twakena muno ni tondu wa guti no watumona ni nyambie kuona muture in a different way na nyambie kuona ati it is also good to take time kurora maundu no nginya urore maundu ungiaga kurora maundu ni ukwenji mess ono ukideti rora mundu ucio ra date tariu ni njiguaga tha muno riria mutumia eguka why you single ngamuria mwadetire ihinda rigana atia akajanie twacemanirie umuthi Saturday ndari gwake and that marriage didn't work out okay dirauga ticio thitike yakwa no nginya ate mukiona mwaka mugima nigetha ikawaki autie but ni wega kurora ni undu ucio ureingĩria thiini waguo ni undu ukarikirira ati wiurie ciuria nyingi muno arakwira ni ateire mutumia wake mutumia wake ni athire ari munanu muno mutumia ucio we ni wotari munanu ni tutingikarania nake no ndarakwira atiriri weri nigetha mutumia ucio anane ri ni atiekite nigetha contribute hari mutumia ucio kunana ejera geria kwenjera geria karugano gaka kamatch umuthi akwira mutumia ucio ari munanu rucio akwira ndagiaga ciana okiakwira ari magamami you know those stories are not much arakuhe undu wa andu ngorani koguo nawe uri atire kare ni gukoro ndi wa mwanya muno ati angihikira muthuri uyo na ni togu akandende na ciana igiri kana ithatu ndirageria it's just an example ndiraheana ona wira no thi witirwo handu wirwo ni wahituka interview kiki na tuwira urayuritie tariu na guku gicagini uigwa mutumia thandite rufu ne dacida ngirigana na ti handu arothite ni kuhenio arahenio so geria kwenjera kaundu kau uraingira thiini wako kana kaundu kau ureka wiurie time mutumia ngira hurirwo thimu akero hena ceki cia kuigiri cia tumoi no rafatro kuruta ceki 3,000 haya agituma 3,000 aratuma nigetha ceki cia kihetuke ati ni andu ara martithanagia na kuria nja uguo haya mwanake umwe wake ri ni murata witu tukamwira tata wanyu ni gukonwo arakonwo nake akamahurira akamera ndirero ni kungoni murangona akahurira andu aria no ni akombire 6,000 atumire ciothe ci 12 akirikia tigwa thandire rufu arokimwiraga ni gukonwo urakonwo akahurira aria ndero ati ni kungoni murangoni riu karigo atiriri uratumirwo ceki ni kura transact ni wiro uri kucio urarutaga ni uriku ona nduri warihwo na ceki na riu nurahe you know nikio ndirauga o kaundu werwo ri thurima kana ni kama heni kana ureingĩria mutego-ini kana ureingĩria wega-ini na kia muthia karanja kuhoya muno muturire uyu tithio twerehire ni Ngai waturehire ungiaga kwingiritania nake ni ugwika mahitia maingi muno kaba ukamwiraga uria urenda nake kirigano gitwiraga he will establish your plans ukamwira uria urenda nake ni agukinyaniria uria urenda gwika ni arikinyanagiria mibango yaku ni ari ku directaga ni ari tumaga ndugathi kundu kuhingwo na kundu ugwika ati ukuona uru ni ari kugitagira na ni ndiugaga ti uingi wa ciugo thondekaga mahoya it's just that one simple sincere prayer wiraga Ngai okiroko said with sincerity ne ndui sincerity wahoya tu Ngai na ngoro yumiranetie mano eguguteithia ti uingi wa mahoya and then be nice to people. You never know mudu cio mugasemania nake ku. You're right. Ugo horo mudu agenda gukinyira atia?
Niĩ mũndũ ũngĩenda kũnginyĩra mũno ingĩenda tũkorwo tũkĩaranĩria ũhoro wa Metha Champions tondũ kĩu nĩkĩo kĩrĩ ngoro yakwa nĩyo legacy ĩrĩa ingĩenda gũtiga thĩ ĩno ingĩkana kuwa mũthenya wakwa wa gũthiĩ wakinya to no ũgagĩkinya nĩngenda kũririkanwo na that project ya Metha Champions gũteithĩrĩria ciana iria cirĩ thukuru na citetwo thukuru njega na no matingĩhota kũrĩha na in my rĩu mwaka ũcio tũraingĩragia ciana form 1 rĩ I came to realize kwĩna ciana ingĩ ciĩ mĩciĩ form 2 form 3 na ingatirwo na arĩ thukuru njega gĩthimi I am sorry but ciana nĩ nyingĩ mũno citangĩhota gũthiĩ thukuru but how do you sort them out the ukioe the best ona ikwĩte githinde gĩkĩraga the best ugakora mwana arĩ thĩinĩ wa national school no nĩ ingatirwo tondũ fithi kuma ngiri 670 gũthiĩ na igũrũ mũciari ũcio ndarĩ ona ndangĩona koguo nĩ mũndũ ũngĩenda kũnjarĩria ingĩenda twaranĩria on that note na namba ya Metha Champions 0740 400 678 0740 400 678 niyo namba ya Metha Champions ũngĩnyandĩkĩra hau WhatsApp message kana normal message kana ũngĩhũrĩra wĩigwe ndiroya please write me a message no ũkorwo ũrahũrĩra na rĩu nĩ karanjora ni interview na nĩ hĩndĩ ũrahũra of course ndingĩhota kuoya please do me a message and call back na no ũkĩhũrĩre ndĩ mahoya-inĩ ma bũrũri maũndũ nĩ maingĩ by the way things maũndũ nĩ maingĩ mũno go there thank you no kĩmema subscribe kũrĩa kwa Metha ya Kagoni subscribe kũrĩa kwa Metha ya Kagoni family ya Mũrio please mũke harĩa Metha-inĩ ya Kagoni nĩ tũrĩ motaro maingĩ nĩ tũrĩ ng'ano nyingĩ mũno tũheanaga cia mwĩhoko cia kũrĩra cia gũkena ona cia gũtheka no mũno tũtiaragia maũndũ ma Mũrio macio twatigĩire karanja na tũkoragwo na mũtarani ũmwe very nice and very hilarious etagwo Wanjirũ wa Kĩama tũrĩ na show nyingĩ mũno tũrĩ na show cia ũngĩenda gũthiĩ gũcera kũndũ gũtiganĩte Masai Mara Amboseli Dubai kũrĩa ũngĩenda gũthiĩ gũcera nĩ tũrĩ na shows icio cia gũcera tũnyitanagĩra na Bountiful Safaris na nĩ tũrĩ shows cia wĩigithia andũ akĩigua kanda ĩrĩa niĩ ndagwĩrĩire nĩ kuona ũhoro wa investment nawe ũkĩbanga nayo na ndebangire mwena ũcio the rest is history rĩu nĩ twĩkaga shows cia investments especially land banking na kambuni ĩtagwo AMG Realtors ũngĩenda kũgũra kamũgũnda rĩ nĩ hau ũngĩona kamũgũnda kega affordable na handũ tegũtunywo yes thank you so much rĩu gũkũ na ithuĩ nĩ tũrĩ andũ metagwo Promito marutaga wĩra wa gwakĩrwo tau warĩkia kũgũra mũgũnda rĩ ukamonia kĩa gĩaku nĩ gĩkĩ ukamera ni ndĩ wa ngũi rĩ nyendaga gwaka nyũmba ya rumu ta ithano wathi kwa wabici rĩ makwĩra atĩ nyũmba ĩyo yaku rĩ cost million 5 makwĩra atĩrĩrĩ million 5 gũtũnengera 30% nao makũbandi 70% o tarũni ũrĩa ũrĩhaga distributor ũrĩhage oro kahora koguo ndũrĩ na itanya rĩa kuga atĩ ndũrĩ na nyũmba yaku ũgũthima gwakĩre ũrĩhage tarĩ kwa mũhiano ĩko nĩ ũkomboraga na ndikiuka nĩ ũkomboraga rĩ ndũrabatara gũikara ũgĩkomboraga no kombe cici ũrĩhaga landlord rĩ nĩcio ngĩrarĩha nacio kũrĩa gwa Promito na no wĩke atĩrĩ na ikondi na 30% rĩ mũndũ athiĩ ũkahingũra construction account ũgaikagia mbeca ciaku nginya cigakinya 30% Siakinya 30%. Siakinya 30% makambĩrĩria mwako. And the good thing about them, nĩo mara implement project. We thiĩ thũkũme tũgwakagĩre. Rĩu we tũgoka kũnengera nyũmba ĩndĩku, wĩra waku no kũrĩha. No safi mũkane. No safi ũgoka kuoya. Perfect. Thank you na wĩtĩkĩre kũrĩa Promito kũtũkĩra 0729506506 nĩgetha ũkorwo nawe ũkĩhingũra construction account. Tũkwĩra ĩko no wambĩrĩrie mwako ũkĩrĩ mũnĩ kũrĩkĩrĩria tengera gwa Promito. Ĩko no warĩkirie nyũmba yaku ya gũikara rĩu aka ya gũkomborithia na Promito 0729506506 nigetha ukorwo kianĩria hamwe nao. Hena arata kwa gwenda gũtwara kũrĩo hena Phone Place Kenya. Ndendwa njeri na gathimũ kega. Gaka gaka nĩ gathimũ kega. Although ngĩkĩringithania yakwa na yaku nĩ ndĩrona ndĩkĩrĩ makinya manini thutha.
lakini sijakuja kujianika hapa. Mulika mizi eno ni mulika. Hena andu metagwo phone place. Phone place marakurira fataro. Nio marakuheire eno. Nio maraheire eno. Riu tani no mahe. Tigo wenda thimu njega ri. Ni kwanza ndirendere ya kuhingura. Wenda thimu yo rathi ona ikondo ina mbeca omeraga atiri ndenda thimu ino. Ndenda thimu ino ri makwira ri hago kahora ugathii ukoya thimu. Uguo no ndihage yo. No rihage oro kahora ya kuhingura. Etagwo frapa. Ka frap. Sawa. Etagwo frap. Iria rahinguka guo taifu. Niwe etagwo ya gu frap. Na ni njega muno. Samsung. Ona ndionire Tecno mena ya kuhingura. Ni ndenda Samsung. Samsung Fold etagwo iyo Fold ekuo. Uthii haria ha John hetagwo John wa phone place ni ngugutwara kuri we. Na ni aririre kanyamu karia gakunyita tiroga tafarao. Ndirendere ya kuhingika uguo Philip. Ndenda ya gufold. Ndirendere hinguka gataifu. Niyo ya gufold. Eifuku. Na acoke aherere kanyamu karia kanyitaga thimu iyo ugathi uri. Ni ukunengera by the way ni ukunengera iyo. Mundu othe renda kwambiri Kenya eguthii ku na gutwarithie na njira njega. Maundu ma ukanengerwo thimu ire yothe ungienda tia gwikana kandu enda taru muciari waku ungienda kumucenjeria uthie ku urihage ro kahora ugie na thimu nona headphones ici nona ma headphones maya na ithe nduna nginya nimekagira nginya earphones ici cia bluetooth ithe nduna nginya kwina ma speakers cio cia connect na bluetooth ena cio ciothe ci hau perfect tengera kuga phone press nigetha ukorwo gikio mbere. Thank you so much, asante sana. Murega njitagwo David Dogo na ni CEO wa Finland Properties Limited. Turamurehera project iretwo Genesis Estate Project. Ona ingiona ta waikaranga no ugoka Kristo augire nethe gututhondekera wikaro na warika wikaro ucio ne agoka gutuyira atatugirite ri uyu mugunda mwega uyu haha uke tuikare haha uke wake your retirement home mucio waku akira ciari yaku na wikare na thayo guku ri ni kwa Finland Properties Land Limited. Thank you. Nije tawo gogo wa Karaja MC. Na nie geto Apostle Ibu wa Kayole. Turakonyita ogeni gogo wa Finland Properties Limited. Kuria turakwenderia broti cia muigana wa 50 by 100. 50 by 100. Wona ndi maundu mariku wona guku. Wa mbere guku ndona kundu gukuru. Kundu mundu agiaka retirement home. Mundu agiakira ciari yake. Na mundu angigura thuguri. Mugunda uyu akawendia. Asante. Kwina mai, kwina farafara, kwina thitima. O ti mundu wake na guku ri ni Kiharo constituency eni oko ne kwanyu ne kwa muka wanyu kwa choguo Kiharo constituency we gonda broti cia muigana wa 50 by 100 at 660,000 horathi muno ya Finland Properties Limited 0768 88 99 23 oke wegere mugunda guku ona we korwo we amwe aria magatarwo bari na mugunda guku na tumere atiriri ona ngiona gaita aikara no agoka. Asante. Mwetere no atarage ukari. Uyu mugunda. Uyu tiri. Thank you. Asante.